I, Jerusa Mwathime Michael. I, Richard Barno. Thikũ inya tu thutha wa kwĩtithio kwa amemba kamĩtĩ ya mwanya ĩrĩa yũmbĩtwo gũtabarĩra ũrĩa thirikari ĩkũrĩha bamĩrĩ cia andũ arĩa makuire kana makĩgurarĩra mĩrũrũngano-inĩ ya mũingĩ kuma mwaka-inĩ wa 2017, rĩu mĩhang'o ya kamĩtĩ ĩno nĩ ĩrũgamĩtio nĩ igoti ona ĩtarĩ ĩrambĩrĩria wĩra wayo. Kũringana na itua rĩa mũcirithania Kizito Magare, mĩhang'o yothe ya kamĩtĩ ĩno nĩ ĩrũgamĩtio nginyagia cira ũrĩa ũhandĩtwo igoti-inĩ rĩu nĩ wakirire Bimunyeri ũthikĩrĩrio na ũtuithanio. That I shall well and truly serve as a technical expert. Itua rĩrĩ rĩrũgamĩtie kũrutithio wĩra kwa rĩanĩrĩra rĩa ngathĩti ya thirikari ĩno ya andũ 18 na ho rĩkarũgamia mũtaratara ũrĩa thirikari yanĩrĩire ũkũhũthĩka kũrĩha arĩa mahutirio nĩ mĩrũrũngano ĩno. Judge us by what we do, not what we say. We will talk less so that our actions can speak louder. Rĩrĩ nĩ igũtha inene kũrĩ igeria rĩa President William Ruto rĩa kũrĩha arĩa othe manahutio nĩ mĩrũrũngano makĩria kũrũmĩrĩra mĩrũrũngano ya mbeũ njĩthĩ ya mwaka mũhĩtũku na ya mwaka ũyũ kũrĩa kĩhĩri kĩa mbeũ njĩthĩ makuire na njĩra ĩrĩ na kĩriga moko-inĩ ma maabitha a honge cia ũgitĩri. Our goal is to break the cycle of violence in this country. Kamĩtĩ ĩno ĩrĩa ĩratongorio nĩ mũtari wa President Professor Makau Mutua ĩkoretwo ĩgĩũkĩrĩrwo na njĩra nene makĩria nĩ ũndũ wa President wa kĩama kĩa mawakiri gũkũ bũrũri-inĩ LSK Faith Odhiambo gwĩtĩkĩra kwamũrwo gwake, rĩu mawakiri makiuga ahota gũtũma LSK ĩte wĩyathi wayo. Let it be clear that access to criminal justice remains critical to me. In our quest to promote and protect the rule of law as an essential element in the enjoyment of the fundamental human rights and freedoms. Oho mawakiri na ahũranĩri ihoto cia mũndũ nĩ maugĩte kamĩtĩ ĩno yũmbĩtwo mũgarũ na gatiba ya bũrũri na ĩthukĩirwo wĩra ũrĩa wĩhokeirwo kamĩtĩ ya National Commission on Human Rights. Cira ũyũ kagwetwo rĩngĩ tarĩki 6 mweri wa 10 rĩrĩa mũcirithania Magare akaheana mwerekera makĩria. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Njoroge wa Kimani.